Ũrĩmi wa mucere kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Mwea nĩ ũndũ ũkoragwo wĩhotanĩire na njĩra nene, na gũtirĩ mũciĩ ũngĩingĩra wage gacigo kahandĩtwo mucere. Gĩkĩ arĩ kĩhumo kĩnene gĩa ũtonga wa kaunti ĩno, o ũndũ ũmwe na bũrũri wĩ wothe. Na o ũrĩa mucere wĩ mũingĩ, noguo mũigana wa makore maguo wongererekaga, na kuona gĩkĩ nĩ gĩko kũrĩ arĩmi, njĩra ya kũmeheria maitho-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ kũmacina, matekũmenya ĩno nĩ thahabu makoragwo makĩananga na gũthũkia rĩera. Ona kũrĩ o ũguo, ũndũ ũyũ waya gũkinya mũthia, angĩkorwo mũthubarĩ wa KUTUS nĩ ũkũgunĩka na ciringi mirioni 600 kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe bũrũri-inĩ wa Ngeretha, kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria harĩ waki wa kiganda kĩrĩa kĩrĩthĩaga makore macio na gũthondeka indo cia mbaũ. Mabuti macio nĩ marĩthondekaga mbaũ, na mbaũ ici mbundi ici nĩ irĩbũthĩkaga cia gũthondeka itĩ, cia gũthondeka metha, cia gũthondeka maceiling, no ũganie nyũmba nacio, na nĩgetha mĩtĩ itũ tũtigatemage mũno gũtee ũguo kiundu gũtee na gĩtũmi gĩkinyanĩru. Mwea nĩ gũkoragwo na mucere, na tũra expect Mwea mucere ũkũre sana, tondũ already statistically I think makũragia kĩndũ 90 tons of rice. Ũngĩrora 90 tons of rice no mwaka ĩkorwo ĩrutĩte rice husks nyingĩ, kĩndũ almost 40% of 90, that is around 40,000 tons. Nĩ itacũkia rĩtanyĩtwo kũguna arĩmi na gĩkĩro kĩnene, amu marĩendagia mucere na magacoka makaimbaimbia baita yao na makore. Waki wa kiganda naguo ũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari, gũkũ nakuo temangi wa mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro ũgĩtanywo kũhuka. Arĩmi a mucere no mwĩbarĩrĩrie, takataka icio ciothe ithumbũraga andũ makĩbĩbagio mabuti macio nĩ megũkorwo moneirwo kĩndũ marĩbũthĩkaga nakĩo. Tũngĩreherwo andũ how to make sailing board, hĩndĩ ĩyo andũ acio mekũretha tekinoronjĩ kuma kũrĩa mamĩruta matũrere ithuĩ, ũguo na ithuĩ mũthenya ũmwe no tũtwarĩre andũ angĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, mũthubarĩ ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũthũrimwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩte kũhũra njeki mĩthubarĩ ĩtanyihĩire 56 guothe bũrũri-inĩ, na rĩu no ihinda rĩgũtuithania kana KUTUS nĩ ũmwe wa mĩthubarĩ ĩrĩa ĩkũgunĩka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.